Igongona rĩa mathiko ma Christopher Kariuki wa ũkũrũ wa mĩaka 21 na Peter Mbũthũ wa ũkũrũ wa mĩaka 15 arĩa makuĩrĩire hĩndĩ ya mbara cia ũteti itũũra-inĩ rĩa Kenol kaunti-inĩ ya Murang'a ciumia 2 mbĩtũku rĩtabanĩirio Thĩka rĩgĩkinywo nĩ andũ ma nyũmba arata gwata atongoria andũ ethĩ makĩũrio kwĩthema iterenge-inĩ cia ũteti makĩbũthĩka gũtuthũra mbara. Ithuĩ twĩta yuthi a Gĩkũyũ ingĩenda tukiuma haha muthenya wa ũmũthĩ tuge tumejanjaruka ni tondu ithuĩ turakua na ni ithuĩ turahũthĩrwo ũru. Tunasema hivi, hatutatumika tena, hatatutumika tena, hakuna siku ingine tutaijikuta kama hapa. Jeshi wa kupigana wako barracks na kwa boda. Vijana tunasema sisi ni jeshi ya kujenga economy ya Kenya. Atongoria ma ndũrĩrĩ cia gema magĩcakaia ikuũ cia ya erĩ nĩ mamenereirie atongoria arĩa makoretwo makĩbũthĩra andũ ethĩ gũtuthũra mbara ici, makiuga atongoria arĩa mareka ũũ matakinyanĩirie ikĩro cia gũtongoria mũingĩ. Ikiwa siasa yako inalete maafa kama hii, wewe hata ukiwa unatoka wapi ama wapi, wewe si kiongozi mzuri na hatuwezi kusimama na wewe tukiwa wazee. Atongoria kaunti-inĩ ya Kiambu makimenereria gĩko gĩkĩo nao nĩ morĩtie andũ ethĩ gũkorwo na mĩrũgamo mĩrũmu matu-inĩ mao ma kũng'ethanĩra na ngũĩ nĩamu marabũthĩrwo nĩ ateti ta ndaraca cia gũkinyanĩria cioneki ciao. Tuseme kutoka leo tena vijana, damu yetu ya vijana wetu ambao tunaweza kuwatuma kwa vita Somali na mahali pengine isimwagike tena kwa sababu ya kiti au viti. It was not necessary for them to die. Na wamekufa siasa mbaya. Kumana na ikuũ cia anake aya erĩ bonge cia ũthuthuria nĩ ciũrĩtio ciumbũrie ateti arĩa maracogera ngũĩ na gũtumũra mbara na thutha-inĩ ũcio moerwo ikinya rĩa kĩwatho. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.